he kiugo kiria muthikiriria wakwa ingenda tuthome turi hamwe, kiugo kiria giguturathima rucini rwa umuthi na makiria giguturirikania wendo wa Ngai na giguturirikania atha ciake, na ni kuma ibuku ria Ndari 14 ugikinya haria Ndari 14 muhari wa 30 kiugo kiratwira atiriri kana kiugo kirauga atia ati ti theru inyue mutigakinya bururi ucio o ucio ndoire guoko gwakwa na iguru ngihita ngiuga ati ni mukautura tiga o Kalebu wa Jefune na Joshua wa Nuni oiki, ati tiga Kalebu tu na Joshua no tu makona bururi wa Kanani. Na nĩ ihinda rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatuĩkire cia kũrakarĩra Ngai na ciatuĩkire cia gũkua ngoro na cigĩtuĩka nĩ cigũtetia Ngai na nĩ cikuoya maũndũ mangĩ cikoya maũndũ mangĩ cigekaga maũndũ mangĩ matarĩ ma gũkenia Ngai, na rĩrĩa magĩkinyire kũrĩa gũgwĩtwo werũ-inĩ rĩ, ciana ici nĩ ciarakaririe Ngai mũno. Na Ngai arauga atĩrĩ rucini rwa umuthi ati tiga o mundu ugwitwo Kalebu na mundu ugwitwo Joshua, acio tu no makona bururi uria ndamwirĩire, no makaingĩra bururi wa Kanani, no makona bururi uyu wa iria na ũkĩ, noguo nĩguo gwatariĩ. Na Ngai nĩ atigĩrĩire atĩ nĩ maikara kũu werũ-inĩ, nginya acio maumĩte kũrĩa Misiri, acio marĩ ngombo kũrĩa Misiri, acio Ngai ahonokirie thutha wa kũringa ciama nyingĩ mũno nĩgetha ahote kũmaruta kũrĩa ũkombo-inĩ rĩ, nĩgetha ahote kũmeheria kũrĩa mohetwo rĩ, kũrĩa maigĩtwo na kĩeha rĩ, Ngai ahote kũmeheria kũu rĩ, rucini rwa umuthi Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ acio matikona bururi ucio mweru, matikona bururi ucio augĩte nĩkuo aramatwara rĩrĩa atuĩkaga wa kũmaruta kũrĩa. Tondũ wake tondũ makinyire handũ makĩanjia kwĩrirĩria kũrĩa maumĩte, makĩanjia kwĩrirĩria maũndũ ma mehia. Na kaingĩ tũkĩririkana ũhoro wa Misiri, rĩrĩa Misiri yagwetirwo ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ya Ibrahimu, rĩrĩa etagwo Iburamu, nĩ hĩndĩ ĩrĩa etuĩrĩire matua we mwene gukorwo agĩthiĩ kũrĩa Misiri nĩgetha ahote kwĩhonokia na family yake nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu ĩrĩa yarĩ Kanani. Na Misiri kaingĩ ndĩkoragwo ĩkĩrorwo na ũndũ positive. Misiri nĩkuo gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũhoya ndaimono, Misiri nĩkuo gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũhoya ngai cia mĩhianano, Misiri nĩkuo gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ nginyagia arĩa athamaki a kũndũ kũu mathanaga matarĩ na ũngai, mathanaga matarĩ na ũmũndũ. Misiri nĩ kũrĩa ciana cia Isiraeli ciohetwo mĩgwate kwa mĩaka mĩingĩ mũno. Na rucini rwa umuthi Ngai akauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa we kwenda gũcoka na kwĩrirĩria gũcoka mehia-inĩ rĩ, ndũkuona bũrũri ũyũ mwerũ, ndũkuona bũrũri wa Kanani, tiga mũndũ ũgwĩtwo Kalebu na mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Tondũ aya matiagũire magerio-inĩ ma kwenda kwĩrirĩria gũcoka na kũrĩa, aya nĩ maikarire makĩririkana Ngai ũrĩa ũmarutĩte kũrĩa Misiri. Aya nĩ maikarire ũguo makĩririkana kũrĩa Ngai amarutĩte na kũrĩa Ngai aramatwara. Nĩ marũgamire na magĩtuĩka a kũhotana kumana na kĩndũ gĩgwĩtwo temptation cia kwĩrirĩria gũcoka kũrĩa maimĩte, gũcoka kũrĩa kũrĩ maũndũ ma thĩ. Tondũ no tuge Misiri nĩ ta maũndũ ma thĩ, worldly things, mbeca, maũndũ marĩa makenagia andũ gũkũ thĩ. Nĩ ũrakĩmona maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa makenagia andũ, marĩa matũmaga nginya mũndũ agatuĩka wa kwĩhia. Maũndũ macio ũrĩa nĩ mahotire gũkorwo overcome temptation kana magerio ma maũndũ maya. No ciana ici ingĩ ciothe Ngai akiuga matikuona bũrũri ũyũ mwerũ. Ngai akiuga matikuona na matigũkinya bũrũri wa Kanani, tiga mũrata ũyũ gwĩtwo Joshua, tiga mũrata ũyũ gwĩtwo Kalebu. We rucini rwa umuthi ndiũĩ mũthikĩrĩria wakwa, rĩrĩa wacemania na moritũ kana rĩrĩa wacemania na maũndũ mbere yaku rĩ, hihi we ũrũgamaga ta Joshua na Kalebu kana hihi we nĩ wambaga gwĩciria kũrĩ harĩa ũngĩamba gũthiĩ nĩgetha wethe ũrĩa ũkũhonia thĩna waku. Hihi wacemania na temptation cia mũtũrĩre, ugacemania na temptations cia mũtũrĩre atĩ weka ũũ nĩ ũkũgĩa kĩna, wehanda haha nĩ ũkũgĩa kĩna, wathiĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩra-inĩ nĩ ũkũigwo hana,
kana nĩ ũkũheo ka token weka wacuka mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra ĩtarĩ ya ma waigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ igenyo we nĩ ũgũkorwo ũkĩigwo position fulani thĩinĩ kũrĩ ũrĩ kana nĩ ũkwamũkĩra gatokeni he maũndũ maingĩ mũno twĩkaga kana wera mũthuri wa mũndũ mũtumia wake atariĩ maheni kana ahanaga mbere kana ũkera mũtumia mũthuri waku atariĩ nĩgetha gũkinya handũ atĩ mũciĩ ũcio nĩ ũkũgayũkana andũ nĩ makũgĩa na kũgayũkana na nĩ makũgĩa na rũmena na mbara nĩgetha ũhote kũingĩra kuo rĩ hihi maũndũ ta macio mũthikĩrĩria wakwa rĩ we nĩ ũmaiyũkĩtie kana we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ ma gũtũma wĩrwo we ndũkona kanani kana we maũndũ maku matigakinya gũkinyanĩra we nĩ ũraririkana ta mũndũ ũgwĩtwo Karebu na mũndũ ũgwĩtwo Joshua kũrĩa Ngai akũrutĩte na kũrĩa Ngai aragũtwara thiĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa we ĩta kamũcemanio rĩ na we yũria wega tondũ ndũngĩhota gũkĩhenia rĩ ndũngĩhota kwĩhenia rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩ ũhotaga ku overcome temptations kana ũkũhana ciana ici cia Isiraeli iria nĩ ũndũ wa thĩna tu nĩ ũndũ wa gũkinya harĩa werũ-inĩ makĩona anga nĩ irio ciathira na maĩ mathira rĩ na mambia kuona kũrĩa marĩ rĩ makĩriganĩrwo na makĩanjia gũkorwo magĩteta na makĩriganĩrwo hinya ũrĩa wothe ũhũthĩrĩtwo maũndũ ma magegania marĩa mothe Ngai ekĩte maũndũ manene gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka makĩriganĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tũhoe na tũririkane atĩrĩrĩ atĩ na tũtanye na twende mũno kũhana ta Karebu na kũhana ta Joshua atĩ Ngai nĩ akuga atĩrĩrĩ tiga ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau ũguo twathoma atĩ tiga o na oiki no makona bũrũri bũrũri ũcio wa iria na ũkĩ koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩkorwo wĩna ũma ngoro-inĩ yaku na wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ kweri no ndĩhũgũre ta mũtumia wa Loti tondũ ũcio nĩ ehũgũrire nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa atigana kũu thutha ta ciana cia Israeli nĩ ciehũgũrire na gwĩciria maũndũ marĩa matigire kũrĩa mahinyagĩrĩrio no nĩ makĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ gũkĩrĩa no rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkwenda ku overcome temptations cia maũndũ ona moritũ moka ona maũndũ maritũ matũkora ona mathĩna matũkora nĩ tũkwenda kũhota ku overcome temptations cia thĩ cia gwĩciria gũcoka Misiri cia gwĩciria Misiri nĩ kwega Misiri twarĩ tũkwenda kũhana ta mũndũ ũgwĩtwo Karebu mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩgetha Ngai rĩrĩa araiga nĩ tũkuona bũrũri wa iria na ũkĩ tũgakorwo tũrĩ amwe a ithabu na tũgacokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kuma ibuku rĩa Ndari 14 mũhari wake Ndari 14 mũhari wa 30 Ngai arorathima kiugo gĩake gĩtheru gũkũ nĩ Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe